O rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Murang'a ndĩtigĩtwo na thutha harĩ wagi wa irio, na makĩria Murang'a ya kĩanda ta Makuyu, Kabiti, Ithanga na Kakuzi Mitumbiri. Kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩno, Pastor Dorcas Gachagua ũrĩa nĩ mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akoha thabarĩ marĩ ngwatanĩro na mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu kũheana irio kũrĩ aikari a Ithanga arĩa nĩo mahutĩtio mũno nĩ ng'aragu. Kũheo ũtuĩka na gũkorwo wĩna gĩkĩro ta gĩkĩ nĩ gĩa gũtungata andũ, nĩ gĩa gũtungata mũingĩ wa Kenya tondũ nĩguo watũheire wĩra, na nĩkĩo tũroiga tũtingĩenda matuĩke ahoi, tũngĩenda matuĩke a gũkorwo makĩrũgamĩrĩra, makĩheo maĩ ta macio makahota gwĩkũrĩria irio ciao, matige gũtuĩka ahoi, matuĩke andũ ona magũkorwo nĩo mararũgamĩrĩra kĩgĩna kana food security ya bũrũri ũyũ. Na nĩguo kũnina thĩna ũyũ wa ng'aragu gũkũ Ithanga, wakiri Edward Mũrĩu agatarĩria imwe cia tabarĩra cia maĩ ma kũrĩma iria irathiĩ na mbere na gwakwo nĩ thirikari. Njuge gũkũ twĩna mũradi wa maĩ wa irrigation wĩtagwo Rũbĩrũ Irrigation, na ndĩraria na MD na ndĩraria na minister cabinet witũ, minister wa maĩ wĩtwo Alice Wahome, na aranjĩra maĩ ma Rũbĩrũ within the next 2-3 weeks nĩ mekwambia gũkorwo makinya, andũ mambie kũrĩma na maĩ macio nĩgetha maũndũ maya, mathĩna maya mothe ma ng'aragu mathenge. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ magĩtarĩria makuo na mariũka mahĩtũkagĩra kumana na wagi wa irio na maĩ. Tũtiĩrĩgĩte kũgetha, twĩna mbura ikinyĩte 3 tũtagethete. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ rĩu ng'ombe citũ nĩ cirona gĩa kũrĩa, nĩ cirona ona nĩ tũrona nginya maĩ ma kũnyua tondũ rĩu maĩ nĩ matheru. Hĩndĩ oro ĩyo, Pastor Dorcas Gachagua nĩ ahithũrĩtie atĩ arĩ na mũbango wa kwambĩrĩria tabarĩra cia gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ kumana na njohi cia ibango na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na bangi, tabarĩra ĩrĩa augĩte ĩkũhunja guothe bũrũri-inĩ. Kutoka Januari tunakuja tunaanza hizo miradi ambayo mnaweza kuwa sawasawa, mjitegemee, ndio wasichana wangu wapate mabwana, si ndio? Ama itho nĩ mũkũndeithia na ithe awa nĩ mũkũndeithia ciana ici citũ tũcirore wega. Nĩ raini nene cia aikari magĩthiĩ kuoya irio iria marĩkia kũreherwo ũmũthĩ gũkũ, makĩhoya thirikari gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mĩtaratara ĩgwete ya njĩra cia kũrĩma na mũno makĩria maĩ ma kũrĩma. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.